Matura ma kaunti cia Nyeri na Murang'a nĩkuo President Uhuru Kenyatta auma kwendia ngumo ya kĩama kĩa Jubilee wa kerĩ. Munini wake William Ruto nake agĩtuĩkania matura ma kaunti cia Baringo na Nandi ciumia igĩrĩ tu mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ruto akĩnyũrũria mũng'ethanĩro kumana na mĩario ya gũkuruhania mbirarũ cia Kenya na itanya rĩa gũthoga gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ati wako na shida na jeshi, sijui na polisi, sijui na askari gani. Hii ni watu tayari wameonda wameshindwa. Sasa wanatafuta njia ya kona kona ati uchaguzi isimamishwe ati ndio waende wajipange. Sisi tunawaambia uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8 wajipange. Akaunti-inĩ cia Murang'a na Nyeri nakuo ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta ĩrĩ kũũria arũmĩrĩri ake kwĩyumĩria na njĩra nene hĩndĩ ya gĩathĩ gĩa tarĩki 8 wa kanana. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria kuma icigo ici cierĩ. Andũ a kĩrĩa-inĩ mayagai nĩ mũkangũithia inyuĩ. Nĩ mũkanyitĩrĩra. Nĩ mũkanyitĩrĩra. Nyoniai na guoko, nyoniai na guoko arĩa moiga nĩ tũkũruta wĩra ũyũ twĩ hamwe, tũkoimĩra kĩroko rũcinĩ. Na baroti iria ciothe igoka Nyeri ikamakwa mũndũ ũmwe cia President Uhuru Muigai Kenyatta. Aendelee Uhuru we, aendelee Uhuru wetu. Nĩ hĩndĩ ya icera rĩrĩa ningĩ President Uhuru Kenyatta eteteire kumana na kwaga gwĩkinyia ndereti-inĩ ya President Jumatatũ, ndereti ĩrĩa mararĩ mang'ethanĩire na mũtongoria wa NASA Raila Odinga. Na nĩkĩo niĩ ndaigire niĩ ndigũthiĩ kwarĩrĩria mũndũ ũyũ tondũ no ndamenyaga ndikwenda maũndũ. Alikana na akitaka video tutamuonesha, akiambia watu ya Kajiado akichaguliwa yeye atahakikisha ya kwamba kuna wengine ambao watarudi makwao. President Kenyatta ningĩ akĩheana baadhi ya cukuru wa airĩtu wa Gĩtweku kaunti-inĩ ya Murang'a na kwĩranĩra kũrũmĩrĩra tabarĩra ya maĩ mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. Ici no imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria President Kenyatta eranĩire gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Wanitusi wafanye yaliyotoa walifanya, niĩ ndĩmeraga ona manu makaba wĩra, ona manu madikaga toro atĩ toro nĩ anuma nĩguo. Na president wanyu ũratwĩkire wega mũno nĩ kwaga gũthiĩ gũikarania na njamba aratũria ũrauga gũtirĩ ũndũ ũrekaga, ũrekire wega mũno. Koguo andũ a Murang'a nĩ matuĩte ũtwĩcirie macani, kahũa na bara ĩyo. Thengio mũno. Na ona thengia ya gũthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria aikari a icigo ici gũthura arĩa mena tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, President Uhuru Kenyatta ndanaikia nja Seneta wa Murang'a Kembi wa Gĩtura. Thabarĩ ĩngĩ President Uhuru Kenyatta ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Murang'a nĩ yagũmĩirwo nĩ ndũgamo gatagatĩ ga Seneta Kembi Gĩtura na mũgetheri wake Irũngũ Kang'ata. President Kenyatta akĩroka kaunti-inĩ ya Marsabit wa gatatũ. Kaunti cia Murang'a na Nyeri cinaikia a kura merekeire milioni 1 kũringana na register ica ikuhĩ. Na ciumia igĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, kĩama kĩa Jubilee gĩgũkorwo kĩgeria gũcokanĩrĩria kura kũrĩa kĩnyitagwo mbaru na njĩra nene. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩrĩa-inĩ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa na Macharia wa Gacuru.